Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũthararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno ya kuma Warũkĩra wadi-inĩ ya Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, aikari aya makĩmenereria gũthũka gwa barabara ĩyo. Mũingĩ ũyũ ugire cigana nĩ ciaigana na maitĩka kũhanda marigũ na thara makĩringithania barabara ĩyo na mũgũnda na gũcoka gũcina taĩri ũira mũiganu nĩ manogetio nĩ gũthũka gwa bara ĩyo. Marĩ na matũkũya maingĩ, aikari aya matongoretio nĩ Karanja wa Mbũrũ nĩ matarĩirie ũrĩa makaya mao megiĩ bara ĩyo matarĩ maiguo, ũndũ ũrĩa rĩu marakarĩtie kuona gũtirĩ ũndũ atongoria ao maramekĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Kũrĩ mathĩna maingĩ tũkoragwo tũkĩgerera gũkũ barabara-inĩ ĩno, ũgakora bara nĩ ituĩkangire, rĩu nĩkĩo tũraikia ihoya kũrĩ atongoria aitũ, twambĩtie governor, gũka MP, gũka MCA, nginya county representative othe metĩkĩre ũrĩa mangĩtũthondekera bara ĩno. No tũrera aikari a Kameme matũkaĩre biũ na matigakirĩrĩrie hana twameta magateng'era. Barabara ĩno yarĩmĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta okaga kambĩni, ndĩrĩ yarĩmwo rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ. Oho nĩmongereire ũrĩa mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na oho magatara hathara nene amu matihotaga kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Ithuĩ tũrenda gũthaithana tuge atĩrĩrĩ, kaĩ barabara ĩno ya kuma Shamata gũthiĩ Nyahururu gũgekwo atĩa nĩgetha ĩthondekwo? Iyo ngari ĩrĩga kũgwa na haha kĩanda turaga na andũ marahonoka muoyo, na kĩrĩa kĩratũmaga magwe ngari ĩyo ĩgwe nĩ ũndũ wa kwaga barabara, tondũ barabara ĩthũkĩte ĩhana mũgũnda. Rĩu ũndũ ũrĩa aikari aya marenda nĩ gũthondekerwo bara ĩno na mũno makĩria na ikĩro iria ciagĩrĩire nĩguo makorwo magĩtwarithia mĩhang'o ya oro mũthenya hatarĩ na ihĩngĩca. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.